Ai ai ai. Ngada Maina kamera kaka. Ni ndalekia wera. Karo. Tika tofautisha. Kwa hiyo kwa kana ndio makijana ya. Ni diko na oru ko de Mo me diko na facts ni kyo turu do yo mu de prove no ina facts. Wow. Yeah. So karibuni Global Residence KONZA officially launched. Nigeda ikoro ke diona ne kanini riu. Odio to ke ne Baruthi 40 is it 42 Twega kanta riri. Ni tore ungikora uhutite. Ucio gukora murata aku ri. Aguthimita kanyama kuota. Kana mukorogo. Takara to riri. Uri hale beno tumite naku. Kani kega. Kani kega bro. Ugatiri nyoko tigetie ka ndiko ko makabu icio. Ndiko gaka. Kana Baruthi 41 plots only. Okay, haiduru. Lakini mwehokeku tutanaba kwira bei ya kanyamu gaka ari ketukwirekeha riu mbere wamete keha ri official nyambe no mutukate nyari kewira wake na nyambe guhandire over ke ici nu nigetha ukimataria ri umera ni kinyitete naguo kurigu okay good ici ni document na ti document cia kawaida ni document iria we nayo ono itoro na no megutie mundu wothe toro ne amenyaga ni ari taito mundu wothe toro mundu tai ne amenya ndai no mundu winayo etoro ne amenyaga ni ari na ni hari eri ino no document no uri mundu kia kibandi ni ta makani ndi kule jigite kibandi bale wa ndonire title ri ne menyagä rokira nginyara buku ya ngari that is it in fact ando ingi kibandi na mati kule makoma igite no ngimuria title hari ni oi ne igitegirwo wandonia safe cingigea raithia ndo tha mangigura safe ngetha ka make sure document ino iki safe ino mina gatiriri mina gatiriri thine wa guku thi tuikaraga ri guku tuikaraga no atuika shareholder to no agera na portion gaku ate Kenya kigwetu ni takirai yes na imagine riri ndo taruna micemani ya kambuni etagwo shareholders ni kuga atiriri hari cia ciothe cia kambuni ri wina tucia twaku tu wigire niguo thingi ga no muthi uri we wina kanyamu gaku ungiuga wi member sure wi member nikio wona gandagwo guo to ni kuga we no atuika member wi kuuri yes ino ni document ya thirikari etagwo title deed ino ti certificate this is title deed na ni is a freehold title na koguo na ti nyingi by the way ni title 41 ciandikitwo Maryland Realtors Limited PO Box 674100 Nairobi. Document ino ungigura mugunda guku ni ugukorwo kinengerwo na twakuonia nigetha wambe umenye mugunda wina title nigetha tukiuria ciuria ri itomba twamenya kiu tutingiuria good no transfer kiuria gia keri twiko haya twi one de hahari guthie KONZA City guthie haria KONZA City yabitie ri ngwiciria onagia uko de speed nene muno ri no thie na ndagika roughly 6-7 minutes guthie haria KONZA City ri niguo tondu kuma KONZA City guka KONZA Town tuoka na ndagika 4 wanyitha haya kuma hu KONZA Town guka hahari no ndecitire ndagika 2 ithiete muno 3 wanyita koguo ngiari uhoro wa ndagika 6 ri kana 7 kuma haria KONZA City ri ndingikorwo hititie ni handu haraingirika na Mr. Maina no ne aturire bara na racoko na haha aranyitithania na haria bara ino meini irakinyite aranyitithania koguo ri kuma ha kumira haria gukora reri haya eziara nayo hetokeire haria KONZA Town ni ndagika 3 kuma haha ngwiciria riu we wiirie no nona hena demu twatiga haria hena demu iha mbere by the way ni koguo witura riri we wi KONZA City na njira nguhi itura riri ndio rigakorwo kiria gituma wigwe tukimita Global Residence KONZA is because one iroka kunyitania thi ngima ni wi KONZA City ni kiguritwo ni andu ginya mari yo thi ngima aya nao maroka kugura haha ni tori ungigura muthaiga uri ungie Nairobi riu ino ni muthaiga ya KONZA City twanyitana haya KONZA City no ri ngushinda ko hire kioneki ya KONZA City but the information ya KONZA City nene muno makiria igie kiria giku thiini
nä ndaingärire kuona tå gä kä onio maå ndå marä a mekärwo kå ndakå rie kä mbo iria å igua ciumä te iria inä igerete Konza City thä ngäakå rä nä kå rakwo airstrip kwä na gä cukä ro SGR nä ä raextendwo nä getha ingä rä kuo nä tondå nä wamenya ä gå korwo ä smart city na koguo må ndå wothe å ragå ra haha tå rendie kana må ndå wothe å ragå ra just within this locality må ndå wothe å ragå ra haha Konza town Konza City thä-inä Konza City nja twarora haha tuona ä within 10 km radius iria twerirwo cigakorwo cigärorwo må no makä må ndå wothe å roka area no within 10 km radius kuma harĩa Konza City ĩrĩ nĩ handũ thirikari ĩgakorwo na interest yaho mũno kũharũthĩrĩria nĩkĩ tũreka tondũ ningĩ tũtingĩgĩũka ningĩ gũgĩaka tũnyamũ tũracambithie Konza City ĩrĩa ĩrakwo ta Dubai a smart city atĩ akorwo haha maraka thibitarĩ nĩ thibitarĩ theri wathiĩ haha maraka iganda nĩ iganda theri haha harakwo mabetũrũ station matheri koguo mũndũ ũroka kũgũra haha amenya ndanoka tu kũgũra handũ o ũguo oka kũgũra kĩndũ gĩgũkorwo kĩna interest mũno makĩria and it's an interesting place na ndaigua kĩhoya ũkiuga ũhoro wĩgiĩ kũrĩma ndigwĩciria mũno ketha ica haha arĩme haha aca ndona gũkũ ta kwĩna mũndũ ũngĩ ĩno nĩ sako ĩgũrĩte haha mũgũnda koguo rĩ ngũhoka mũndũ nĩ anyite nĩkĩ kĩu rĩu tũraria ũhoro wakĩo na nĩkĩo ũraigua na ndũngĩhota kuona atĩ mburoti nyingĩ ĩrĩa ĩno ũrakora andũ aingĩ mena tũburoti tũtarĩ tũingĩ na nĩkĩo twĩna mburoti 41 kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkũigua no ende kĩndũ gĩkuhĩrĩirie Konza town gĩkuhĩrĩirie Konza City kĩndũ kĩngĩmũhe value ya naihenya ũngĩhota gũgĩtengerera kĩoe na kĩna title deeds good rĩu rĩ tũrekereria andũ aya our brothers and sisters yes arĩa mena kũrĩa arĩa maratwĩrorera ndĩmere atĩrĩrĩ project ĩno ya global residence Konza rĩ mũgũnda ũyũ Baruthi kona ũririkane rĩ kana project ĩno rĩ ti ya rĩu yarĩ ya tene mũno tũtarĩ twendia Boston o hĩndĩ ĩrĩa twendagia Konza twendagia Kisajuan no nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mokire ma thirikari rĩ tũkĩamba kũrũgama gĩtũmi nĩkĩ nĩ tondũ rĩrĩ tũthiaga project nĩ tũkauga atĩrĩrĩ project ĩno tũrenda tũmĩregulate nĩgetha ĩkorwo ĩna value igũrũ no rĩu ĩno rĩ ĩno na nĩ builders ĩno nĩ tũkĩrĩte ithuĩ ona kũmĩregulate tondũ ĩno ĩrĩ within the 10 km radius na andũ mathiĩ mathome mũno ũhoro wa Konza tondũ information is power information is power tondũ okorwo tũrakwĩrwo Konza ũkaiguaga ũgacoka tũgana ũhoro ũcio thiĩ ũthome ũhoro wa Konza ũmenye Konza nĩ kĩ ĩno nĩ city nene gũkĩra town ya Nairobi nona andũ moĩ town Nairobi nĩyo town nene mũno this one is bigger gũkĩra Nairobi town tondũ Nairobi rĩ nĩ city ya Kenya nĩ capital city ya Kenya ĩrĩ kona ĩka cigana within town center tondũ ĩno menya Konza ĩ 5000 acres Nairobi no ngiri we ndĩgĩkorwo ĩkinyĩtie ngiri 2,000 koguo no igua koguo akorwo nĩ ngiri ukimenya Konza City ni maita matano tondũ ni 5,000 acres na 5,000 acres ici rĩ to tauni oro ũguo tondũ wa mbere rĩ ĩno nĩ nyamũ ĩroretwo ĩgakorwo na tuga kĩ technology ĩrĩa ĩigũrũ mũno thĩinĩ wa thĩ as we are talking nĩ gũkorwo na the modern facilities iria cirĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa thĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ 5,000 acres rĩ icio nĩ iria thirikari ugĩte nĩcio cirakwo Konza Techno City no rĩu rĩ nja wa Konza City rĩ wa city ĩno rĩ 10 km radius rĩ ũgakora thirikari nayo nĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩrĩthia na mbere nĩ gĩtũmi nĩ tondũ wa rĩrĩ ndũgagĩthondeke haha ũthondeke kĩndũ kĩega mũno no naho haha nja rĩ hoke hathondekwo kĩndũ kĩngĩ kĩdivalue the whole city no nĩ tatia yes ĩtanjũkĩte ngaka nyũmba ya gũikara haha wacoka na next ũgoka waka burati ya ngoroba 15 we nyũmba ya gũikara rĩ wakaga mirioni 100 mũndũ ona we wathiga ũgathiga gũikara we waka nyũmba ya gũikara ya mirioni 100 no neighbor waku haha rĩ rĩu tũkiuge nĩ kĩĩ ndĩrona aka burati ya mirioni 30 Ati buroti eciria atĩrĩrĩ ĩka ĩno yakwa rĩ kendithie ngũrũwe rĩu rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ũkona thirikari ĩno nĩ ĩraingĩra handũ harĩrĩ hakwenda kũmenya atĩrĩrĩ nja wa Konza rĩ nĩkĩ kũrĩthiaga na mbere nĩ maũndũ marĩkũ marathiaga na mbere ũgakora ona mũgaĩre wa buroti cia gũkũ rĩ ndũngĩgaya buroti oro ũrĩa ũrenda nĩ tondũ wathiĩ kũrĩa approvals nĩgetha ũrutwo indo icio rĩ nĩ ũrerwo no gũkũ tũtira approve kũrenga mũgũnda wa 40/60 tũtikwenda ũguo korwo andũ no mathome na mamenye value ya Konza City nĩ kĩrĩ na macoke maigue global residence Konza nĩ kĩrĩ SGR ĩrĩ ore nĩ mũgithi
ndikana thimu no ito no ihote go zoom let me try and see andu ngindo matire mahota kuona SGR ndikana yo wakinyira ay kana Kevin no kimera magere haha ni mamiona ogora ni ukuona ogikuruka ari mbere tatarora hau ogora ni ukuona ogikuruka iyo ni SGR that is SGR no hale dogi compare thimu na camera in terms of lens no gushine mamiona ni roneka iyo ni SGR koguo gushire mena rafa idea yani kiturari horo wa kiriu ngagarura the other way aya good Leuri niho ngureke Baruthi kamera atiriri Baruthi city nyingi global residence KONZA ri uko turenda kuga atiriri kire kiratuma etwo global residence ri ni tondu izio kioneki kiria twina kioneki atiriri nona estate ino ni runda ya guku riu exactly nona ha turi ndege turi ha uguo turari horo wa runda ya KONZA sure na Baruthi city nyingi ne Baruthi 41 peke yake only tondu riri wa mbere gundu guku ri ona kuona mundu urendia mugunda wake ri no bahati negwa urika tu na mugunda ungi hara mukiro uri ungi wa barabara no ndakwirira atia hau ndingihutia tondu ndiramenya guku uria kuhana guku ndiramenya kuhana na riu global resident ri ni kuga atiriri tondu KONZA to ya andu a Kenya by the way KONZA to ya andu a Kenya ino ni international city ati andu mabũrũri maria magira kambuni ingi ciothe ri kambuni iria ciothe igwa nene cia technology na maundu maria mangi ri ciguka haha uguo koguo ni kuga atiriri ona ikari kana aruti wira akondu kuu ri maroka maumite mabũrũri mangi na global residence ni kuga atiriri no wikare mundu wa Germany guku no wikare mundu wa Russia no wikare mundu wa China no wikare mundu wa Kenya oyo ni andu magakorwo macemanitie handu hamwe uguo na reke ngwira urikana nginya maritwo ni mari hinya nginya maritwo ni mari hinya riria waigua twamita global residence ri ni tondu ithuĩ turona kioneki kia andu a mabũrũri matiganite macokanire magoka kundu kumwe uguo ino hatu ino ni ora kandu kona andu a China no ageithio ni kimanie kuria China haya kimanie wa China nginya oni guku haya bene ndorete kana kuna andu a Kenya mako China no menye maigithagia na sister yake tojua atiriri ati akorwo America Dubai riu uyu I'm watching you live from China I can't wait to own a plot ona kuga na China de by the way ri no amenye kuga na China kana kwandika na China ni ri kwihala ha ongemenya nego kade muthomithie muthenya umwe riu ri no akigua global residence Baruthi ri ndenda kuga ndauga atiriri guku ri ni andu mumite thi ngima macemanitie makona estate yao na tuingi tuikarite ri ino niyo entrance ya estate ino nona tuirigite yothe uguo na ne wekirwo gate na gate nini acha nene barabara ni ya kimita cigana na 27 wow haha turarigie no cietukanire haha by the way turarigie no ihitukanire haha turarigie no cietukanire haha uguo gate ino ni nene ko ni kuga atiriri ukiona kijia guku no kinene tiga guo na rekorwo mundu aike inbox ugi atiriri tandu mira map no undu mira 3D etagwo 3D visualization ya project ino amione aberu ikariki kiredio etie manini aragia Chinese haya ni aragia sawa Chinese too toko nego mwana rwani nake ndi kiyo toko nake thimu-ini kai mugutheka niko ande muhorire mwanariria no problem no tu mitambo-ini riu ri ko urenda kuga atiri Baruthi ukiuga utumirwo mapu ri ugatumirwo mapu ugacoka ugatumirwo nyamu etagwo 3D visualization nona nyumba iria cicoretwo kurigana project uria hana utumirwo project uno uria designetwo na nyumba iria ciekuo wambe ugie na idea riri turari uhoro wake ukimeki judgment ya kanyuko oni Baruthi ino ri umie turari uhoro wake yes good riu reke tuingire he thogora tutigetinda ho muno wa mbere Baruthi ici ni cia size ya 50 by 100 right title deed no na tayari na turenda kuhuthia horo wa ndi tuwe niki turakwenderia na ni tuwiti kindu gia ithako Pastor Ngaruiya ni tumutwarangite kundu kuingi na ni njoyo nake kurigana na arora project ino ri no reke ngwire let me tell you no na KONZA city ino he andu makoigaga twanerwo
mwena bahati, and you guys are very lucky ati thaa ici nyamå ä no ndä raå tu nä må ndå wä gå kå tå må reheire nginya live nä getha å mä one wä bå rå ri wa nja atä rä rä a å gå ka gå ikaraga gå kå nä å koiga niä nyamå ä no kaä ndamä oneire TV-inä ya Baruthi ä rä o rä ngä ona Baruthi nä akå rire ingä magego ndirä magego anyithoro bata no atwari horo wake Wow. yes rä u rä gä thikä rä ria tå rendia 450 na tå thikanä rie haha project ä yo nä project ya Baruthi 41 koguo project ä no nä tå ramä endia cash strictly cash no tå gakwa ihinda rä a mweri må gima nä getha å korwo wahota kå rä ha mbeca irä kå no rä u rä kå hold no nginya wambe igä rä down payment getha tå kå ihinda rä a mweri å korwo å kä rä kia kå rä ha nä project nini må no na nä project tå tangä enda itherå nayo na nä project å kä rä kia å guo no transfer taito ciha koguo nä kä tå tårenda å horo wa installment tondå taito cihaha tå raheana ona na indä retekä rie kå heana mweri å mwe Maina arendaga cash instant by the way ino ti matha taito ati wani tatu ka subdivision these are individual titles by the way yes these are individual titles ti matha taito no koguo niä ndä ramwarä rä ria nä getha må heo mweri må gima onokorwo wä wa cash må heo mweri må gima gå korwo må kä hota gwä ka atä a kå rä ha project ä no nä project very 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 prime kå rä må ndå å ra understand no, by the way let me tell you ingä heana information ä rä ndä nayo ya KONZA tiga itangä hota gå kä rä tå rå ra yothe to we nä ä koretwo ä kä hithwo må no ona å ngä rora nginya media nä irimitagwo kuona kå gä a na access ona ithu nä må ndå å ngå må Israeli watå mire tå kaingä ra nä twageretie na hinya witå tå karemwo twagä thiä na nä rikana Abikael å rä a tå rathiä nake kå rä a Israeli å gatwamå kä ra ndika nä maguta make matå mire tå ingä re which I believe ndetekirie guo tondå rä rä ithuä twarä hau ngäti-inä twathiä maito matano tå kagirio no rä a twokire nake twathire nginya tå gä kora designer wayo wa KONZA City wa wabici yani atũheire information to rä ugaga atä kå ngä thiä kå ndå kwä na carpet ya ngire atä wä itå rå raga må ndå å cio aitå rå rire tå kä information wä njega wä atä nginya må thä å niä nä aigua ta nginya kå u thä inä to ngiuga kehingia maitho gakorwo ndä KONZA City thä inä anyita ona gå turä å ngä thå ra tondå kariboti ngå heire ä tå kå hetå kaga harä ndakwä ra atä rä rä nona mwaka å rä a kä u nä kä na ndigå kä enda gå kä anä ra tå ndikä two thorä te ya gå kä anä rä ra no andå aingä nä kå makamaka hä ndä ya gä tä ri kä u na mbarä icio cikeherio rä mone nä kä gä thiaga na mbere thä inä rä na already athikä rä ria akwa mena hint tå twamekä ire video iria tuwega tå hithä te ngwiciria korwo må ndå ataåkwo wega nä ona andå arä a magatå kagä ra Mombasa Road matiå KONZA nä kä acha andå matå kä ra Mombasa Road matihotaga kuona KONZA wega koguo matimenyaga nä kä thiaga moragio wä ha ndärahetå ka KONZA no ndoä KONZA nä kä rä u koguo rä nä wega tå kå hä gia na tå reke å menye atä kä rä a tå rakwenderia nä kä ndå prime na ä no nä yo runda ya KONZA City 450 cash å rä he na mweri å mwe nä Baruthi 41 peke yake na ndeciria already igä rä ciathiä twä njä ra na ndärona kå rä andå maretia mabu koguo haha nä ihenya rä aku rä gå gå teithia rä mwe nä wega tå gakwä ragä ra kä ndå we rä gå gwä ka atä rä rä ngå hå thä rie wä ra å ka inbox thaa ici namba nä waikä rio hau 0798 008 008 kana 0720 203 721 0720 203 721 å ka inbox tå ikä rio mabu å cagå re tå renda project ä no kå ngä hotekeka within 2 weeks wara å cio tå korwo tå wehereire å korwo anyitä te kä ndå kä ega kä ndå kä na by the way reke ngwira atiriri nona as we are talking uguo twambiririe haha uguo Baruthi nyari icio ni ciathie aya yes ici taito icia icio kamwe individual titles ti matha taito na riu ri Baruthi reke ndimere atiriri tau nona wagweta 450 cash mauga atiriri he cash niyo marigo atiriri niki Maina taheanaga mwaka nikio ni moragia ati njaga kuheana mwaka niki reke ngwire tuhutherete mbia ona andu matari maragura muguri tuhutherete mbeca go process nginya title deed ino yuke ritwe-ini ria kambuni iri individual title nigetha muthenya uria ukauga yaku uramienda umuthi ri wagura umuthi ri next Saturday urie title deed yaku ri kana njike transfer wanyita na tugire atiriri
tondu turamenya twenda kunyihia gap ire rari ho ya andu kuga ndagure mugunda mwaka ni wathira miaka 2 miaka 3 ndire na title deed ri tugihuthagira mbia citu kwamba kumiruta mbere kwamba gukwehereria doubt ya muthemba wothe ati no ugure ukaheagwo turugano tugakwira atiri wona wagura ino title deed gikwira atiri ugikaigwa ndakwira uri hena miaka 3 ri buroti ri ona wewe witaka mucemanio wiurie niki gatuma nguhe miaka 3 na ringi buroti ati ya goro ni gitumi either ndire karitira mugunda ore kandi na maundu mangi maragiririria ngwire uri he mugunda waku na ihenya turikanie nawe nie wendi wakwa ni umwe ndoka gukurehera mugunda buroti project ino ngwenderie wona twarikania nawe ri tutikiohorane tondu bata aku ni title deed ri ino title deed yaku ona ngikimihuthira gwetha finances na njira ingi uigire project iwe gituguthie next iyo tugo wega koguo this is an assurance ya gukwira atiriri turugano turi andu maheagwo hatiri tu hatiri Baruthi turugano tu andu maheagwo twataitu hau tu hatiri ino title deed yaku ino no ngienda guthie gwika ona wenda guthie gwika search utafanya title ikiriho hata kina kigiriria magana mana ma 50 deposit ukumeti basic deposit ri ikegwire tugira tari deposit tuthikomera ni cigana yes no wegire turamenya buroti yaku ni yagunuko ngiriho magana mana ma 50 deposit ri taigirira kiria wina kio tondu thiko thate igithira ri wagunuko wina fatane thiko thate igithira yes ukorwo ukiriko ya document iyo yes na immediately wona wakorwo urihite wona waiga deposit yaku ri aiko ni gukorwo hitukite 50% tukambia process ya transfer haya Kenya bende matumire mabu tunderetio mabu tuma he murata wako itagwetaga ritwe itaga TG kule mitandao-ini no ndigwetaga ritwa riake complete na ni mu investor ndari itheru TG haya riu TG ukiri na mabu na nguma tumira nginya 3D ni kujikiria 3D nigetha waikirie mundu gutumire ciere paying a down payment now 100k plot number 3 number 3 we acha kwanza ni confirm acha ngoja tu usimpatie number 3 kwanza niwe wehe tabomirole mirole hau nigetha riri yeah number 3 is okay number 3 good aya kende kimuikirie mabu riu aratuma ngiriga na thaa ici so number 1 2 3 27 28 no bas icio ni buroti ciana icio ni 5 buroti thano yes haya ungiwetie mabu Veronica ada global residence haya mafu nigetha no kede me update your audio just a minute konza 1 kaheka nigetha haya ori edit Kenya jigwe 80 degrees kwehetai nigwa meteorology kwiraugire ira tutete turiyo bado kega ganole nikabonya Baruthi haya iko sawa hiyo good no ajikeria ajikeria na ndio keta na goko ni bado sama nini kei harukie ngobia ndo ngai harukie mwana witu we anakwambia ko haya koguo namba 3 ni athie kamwire ndumirwo mabu nigetha mundu ngutumeire ndagacagure namba 3 Kenyogerere bado kidogo haya kende mwikirie ngikire doreka namba 3 4 haya good thiete wega toigane buroti 41 na sofa tukerio guo nitahatari 5 na mundu wothe uramenya tukwaritie kanjira atiriri ati rimuigire ri thina ni akorwe toro thikiriria umenya turabite tukamera atiriri tutire ni maroragia tutire ciringi ya mundu tungiroirwo ni imwe mbere ya twikite igongona ria muthenya wa umuthi koguo ri we uramenya nyora ugite uigirwo ri actually acho maro tutitarite icio ciao acha iyo thina tara turari uhoro wa mundu uga atiriri reke ndihe riu yes haya mundu okay inbox ya namba ya 0 aya tiriri haya takwira heo riu tukiimagine andu amuga kuria ngamesa mangame we intai mago makiigua no ngena mutungatiri na thuti yake ongera kabuti iguru tikwega kega hujia rucio de sawa
Jenjaja rega tumiro mafu. Jenjaja ni uramucira ni uramunire inbox. Tarakete riri jenjaja riri. Oka inbox itha ici jenjaja. Ni ngira inbox. No turaguciragira turakwaga. Koguo ndone akiwa nenda mafu. Oka inbox jenjaja. Tha ici Penina Benjamin Mpora geitheka muno makiria my sister and may God bless you so much. Na mene kigeto magwiri oguo. Purity Wajaroria, when do you do site visit? Riu ona Baruthi vote wandi gani gukona site. No kinya Tuka Saturday dia cia no tumerire I think tuka Saturday tugoka nao. By the way, to be much easier. Tondu project hiyo ntura hata kwa kunina na wiki icio igiri. Hata uthiginya wiki imwe. Koguo ri let's say I call we guku no tuke nawe Saturday. Tau he mundu tuma tuke nake omuthi no tukire nake Saturday. Tutahota kumera site visit icoke thire in 1 week. Koguo tugoka tubange nyamu imwe rimwe. By the way, no thutha mutheri twarikia ri no tukagana kahinda gucokia ria gatho. Ithu mutugathiru twiraga wana twambiririo tukarikia na mahoya. That's true. Wow. Haya, mapu ya Samuel na waku. Haya ndamika. Sawa. Mere burgers. Nakugeithia. Mere boju. Arimi no gutamuka. He muthenya arahurire turaria nake muno by the way. No ngiuria ndo mutamuke ndungihota. Mbugua. Deposit through this number is okay. Ndio nginya ndo me willing gutuma bia tha ici. Kuna watu wako willing gutuma pesa saa hizi. Metareke ngura tele Baruthi. Nona mundu auga atiriri njigira Baruthi namba igiri. Tugiuka Saturday no engiri ireta igeirwo ri tuni mi consider ni open. Ona tiga open. Iratuika open. Umuthi ni Saturday. Yes. By Monday hwaini. Tondu turari horo wa Baruthi 41. Maina riu cigana? Ithano. Maina ithano. Citigare cigana? Citigare that cigotigara 36. 36. Yes, kwa turari horo wa 36 plots. Yes, 36 plots. Chagulie ni kaplot kazuri place sijui kuchagua. Haya, chagulira uyu. Ngoma chagulira. 29 ile. Usiguze hiyo. My mark. Ukisema ni my mark. Oh, abacha niangalie. Kwa haki oja nigoya. Ndio bagite. Abaki ku. Haya, amesema tu lakini wacha tu mark. Uhoro ndene ngetha gitiga ndio ndikukiendia. I know. Haya. Ngeto hiyo number 4 kihare tigo. Number 4 yeti hari ugo. Kegura ha number. But they come kuda kai karite weka so whichever number you take you very much okay. Number 4 is there. Kihari. Ko whichever number you take is okay. Ko kedemo he TG number 4. Good. Noto dite wega. Aya. Aya TG o confirm aga na ihenya nigetha tukimo ko twina record. Aya 5 and 6 ire emundo acicagura 5 and 6 to Veronica, my good friend. Na moigithia wa gikaro ici reke nguire moge moigithia wa cikaro ici ndio ndo musevete ri musevanetie na environment hena kaundu ekairie no by the way aga 5 and 6 na by the way tuko heavy no ngata kwa igiri goko oya thank me later acio ndani na bafo mundu hutitie number 4 number 4 ithedi akwira ni ya TG 3 number 3 ri 3 ni ya uyu ratuma ngirigana Robert aga ni gothi nyarikire haho ithu Robert mwandike 3 haya 3 Robert 4 aya number 4 ri tiga 4 diri 4 kebe me assume nigetha uthie 5 and 6 wandike Veronica 5 and 6 Veronica ndo matiri itharu ni andu bathai ko na itharu Kenya tagu Veronica cio 5 and 6 deke nginya deposit aike mbere nginya Kimani aya 7 ire TG acagura 7 Veronica no ekira 5 and 6 haya uyu reke abomodeke TG ndia mera etagwa ati ndire kugweta ritwa rya tondu ndari gwetwo namba ki TG acagura number 7 TG
Kuringana na data ndina yo ri ni ati turario horo wa number 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 icio ni Baruthi 10 Baruthi 10 aya no rikana tiriri 1 and 2 ni ndihire 1 and 2 ni ndihire 2027 ri 2027 ni ndia muhore toima exactly yeah tondu tuko nuguka na kio 1 2 3 4 5 6 7 8 9 so we are talking about 10 plots 10 plots koguo ri tukari horo wa Baruthi 41 ri riu turari horo wa Baruthi 31 Adeshi 2027 ri we need to select a day efatara okembere tunigetha tuangeitio tutuga by Saturday ri by the way koguo muthenya uri tukuhe ni undu ucio kuritie still ri mundu wothe urenda ni okay mundu wothe urenda kana urenda nginya kurehwo kana inbox guku ri Saturday ri nona mundu urenda kurehwo turiukaga nake Saturday uri kuonekana ndakwira ko most likely on Saturday guku gwiguthiru abakwaria ma most likely on Saturday tuhota gukako tukirehe team namba ya gwetia map ni 0798 008 008 haya nabio ni Baruthi 0798 008 008 wajagari na ni urona niguo guthira ri aria na Mr Maina ko tukira 072 drone mutuonyesha the place already twikiri ogwo tene no tondu drone ndengeingira haha ri ni tukamuikiria muthenya wa Monday kana Tuesday data yo yothe ni yoyo team yakwa igukuna ni yo ya drone footage koguo ni akonio Jerry Sarapasa wacha kujiumiza na baridi Jude Gaita mko wapi leo tuko Konza tuko Global Residence Konza Global Residence Konza yes haya ndio menya global ni kugatiriri guku ni wakona engineer ni wakona na dagitari ni wakona u ni gwako nginya na andu a security ndio ni mendete kurigania na andu kwina modisi ayo agura guku yes ndio gukwira modisi ayo araguri na ndunamenya umenya guku no ukore kwina riri Miami kwina modisi ayo na ndunamenya ona ndio atudira na uri andu brothers and sisters ri na ri murata witu by the way ndia korire maridi ni agurite property nene muno o modisia iturai na kahandu atiko guo ngara ngiogo mugikuyo kekwire ajira ndiramuonire kuria ndiroiga ni ngugwite twara hari ungi wa kuria maya hari ungi wa kuria dapo ni wajiri atiriri nona thikari ya Kenya ingemuhe chance tu oke adiu na swimming pool ya Kenya agiika ciothe atiko tiro na mwekinya ndirikio ada ni otu dia no yes kemanini atuma but nigire igana onake ona ndio riri igire onake koguo mundu wa hold igirira deposit tafadhali ngetha tukorwo tukimenya wi mwenyeji koguo ri Robert na mundu gwitwo Veronica ni gucenjia kala wacha ni badilisha sahihi hu Robert ni namba 3 wacha ni badilisha tu sahihi namba 4 tigicagure guthamia namba 4 mutore namba 7 so number 3 I mark it red na number 5 and 6 3 5 and 6 red number 7 mark black and then you remove number 4 number 7 red black haya TG kuigirira indo tha cigana nigetha tumenye then to number 4 to number 4 TG rada hau nigetha iketika deposit deposit iri kwenda bata ni mweri ugithira tuko tuhoranite na wakinyia oiga deposit yakinya 50% immediately tukambiriria uko tu transfer ata ikithi yaku tukambiriria process ya transfer na waiga deposit kwina andu atu itaga kura gwitu office tumetaga diaspora manager accounts ajo nyako duna na accounts ciothe cia diaspora ni ukahurirwo thimu nigetha utario maundu maigana ona credit ucio ugetio ni ugatumirwo nginya receipt na maundu maria mothe magirire na nyoke document ire ugatuma na nyondo wa gwika transfer yes Goshi tugukinyia hau kuri mundu ungi ugutubatara guka inbox ya 0798008008 kana 0720203721 akorwo kwenda gutuma mbia ciaku account namba ini nitugukuhe akorwo kwenda namba utanatuma wambe tuurie tutari wewe gutumagirwo indo na mathumira andu eri yo ndingitumirwo kindu kingi sure koguo nigetha twaranirie
Okay, TG arugera bank details. Toko ikirio thaa ici. Ito TG utarushiwa saa hizi. Ngai to murathi makiria ni gutwenda ni gutu trust na kahoka mushikite reke. Baitha Baruthi reke ngwira atiriri. Nyondo wo gutomera ati mugunda uyu urarihwo kaci ri. Hena undu umwe. Handu hageciria uthie bengi maita meri. Tondu mugunda no tu encourage andu muno riri. Wetia details ri to kuhecia bengi ugathie bengi rita riri handu ha guthie ati kanuthu waingira inbox ri no to kuhe details cia bengi ugathie ukareka na transaction yo by the way mara moja ukarikia koguo details cia bengi ciho to gutumira. Yes, good. So mugena mahinda mega, Ngai amarathima muno. Ukona kiurio giothe ndugarigane no gutuhurira namba icio twagwikirira hau na horo ucio ugukorwo uri mwega na Ngai amurathime ni gutwenda na gutwihoka tuti undu tungi tungiuga mwatwihokire mutatui mwatwihokire uguo tu undu wa gutwenda. May God bless you so much. Thank you. Asanteni sana.